Inaendelea leo kwanza ni kufundiza hawa bodaboda juu ya mambo ya driving. Unajua driving sio kudrive tu, kuna mambo ya safety na mambo mengine. Hapa nchini tumekuwa na shida ya ajali nyingi sana na zinatokana na bodaboda na zinasababishwa na mambo ya kutojua mambo ya kuendesha ama kuzingatia mambo ya safety precautions. Kwa hivyo watapata mafundisho kupitia shule ya training ya NYS. Kuna hiyo shule ndio itawafundisha, na hii ni pilot. Hii ni pilot project, ni initiative ya national government, Ministry of Interior, na inakuwa coordinated na NTSA wakishirikiana na watu ya NYS waweze kuanza kutrain hawa bodaboda. Wanawafanyia kitu inaitwa training, alafu pia watawafanyia safety tests. Wakihitimu, wakionekana wamejua, wataweza kupewa license na NTSA. Twĩ gũkũ ũmũthĩ gũthomithia atwarithia a bodaboda ũrĩa magĩrĩire gũtwarithia bodaboda na mũno mũno maũndũ ma road safety kana ũgitĩri barabara-inĩ, na kuona atĩ no marute biacara ĩno yao makĩrũmagĩrĩra watho na kũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtarĩ na thĩna. Tũramathomithia maũndũ ma road safety, maũndũ ma gũtwarithia sign, road signs, maũndũ ma road signs cia barabara na ũrĩa magĩrĩire gũikara kana gũtwarithia bodaboda ciao. No tũramathomithia maũndũ mangĩ megiĩ ũgitĩri na maũndũ megiĩ nginya biacara na ũrĩa mangĩtũmĩra biacara ĩyo yao na njĩra yagĩrĩire matekũingĩra maũndũ ma ũkora kana maũndũ marĩa matarĩ mega. Pate driving license na kindu kiria kingenetie ni ati kweli ni muoka na inyuĩ nĩ mwangora na inyuĩ nĩ mweka atia. Nyambe njokerie thirikari ngatho, maana hii mpango wakati tulipanga na tukawauliza kwa heshima, waliniambia watanipa siku, watatupatia maofisa wa NTSA na watupatie watu wa kufundisha wa National Youth Service. Simuona wako hapa? Karibuni sana Kirinyaga. Mathomo maya nĩ megũtũteithia nĩ ũndũ wa barabara-inĩ. Nĩ kuonekaga mĩtino mũno na mũndũ rĩngĩ nĩ oragwo license yake ĩkũ, no ũkona we ũtarĩ na license, okorwo nĩ nduthi yaku kana ngari yaku nĩ yatuĩka nĩ yorĩra na ndũnona wega ona ũmwe na ũgatuĩka nĩ wate indo ciaku. Koguo na license nĩ ũhotete kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa barabara-inĩ na nĩ wega. Tũteithia mũno tondũ tũrakorwo na mathĩna maingĩ mũno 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 barabara ng'arithania na borithi, no rĩu nĩ tũrona wĩra nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, maũndũ nĩ magũkorwo icia tondũ mbere nĩ tũrakorwo na mathĩna maingĩ mũno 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 mũno, no rĩu nĩ tũrona wĩra ũyũ twarutĩrwo na ũguo twekwo wega, maũndũ nĩ magũkorwo me mega biũ biũ.